Orege mwirori ni twacokereria ni ikireka ria keri na ria muthia ria tabarira mathaga maitu na ikorwo ni hindi uranyitanira na ithwe muthenya wa umuthi tunyitanire na Mary wa Ngare wa Mwangi niwe mwambiriria wa kambuni ya Express Connections bathi iria wonaga mucini wa Nairobi cietagwo WM na tugicokereria ugutaragiria uhoro wa guthomithia matereba na makanga aria makoragwo ngari-ini cianyu hihi uhoro uyu gitumi gia gukorwo mukiwikirira u niki ni twarorire tukiona kwari na thina urakora andu makingira ngari muhatikano gukagia na andu aria matari a wendi mwega ni hindi yo mwahotete kuiya mihuko ya andu ngari yaingira andu ugakora ona ndungihota kuhuhia ni uria ngari ikuire na ndagika ya mwisho waonongerora mbeca icio ni uguciaga na niho tuonire no turute biacara yo na utiganu na aria angi na tukiuga tugucoka gukua andu maikarite thi ngari aiyura ite ikahingwo murango igathie ni twathire uguo kindu mieri iri ona andu matagwitikira gwitikia ati no kuhanike uguo ni nguririkana twarutire wira wa hathara mieri iri niki tondu ona andu kugia no ndu ucio wa gutwika ati ni riu ningi ni tukwara raini tweterere nginya ngari iriuka no kwa ihinda inini ni metikirire ni kuhanikaga uguo na ni nguririkana na hindi yo munene wa TLB uria wari kuo bwana Kamwaro we mwenyewe ni akuirwo thabari igiri ithatu akienda gwitikia kanima no guthi uguo ni akorire niguo kuhana na tukigia na hinya ni kuigua uri andu maratwira tondu ni twacokire tugikira namba citu ngari-ini riu andu magakoragwo ni maratuhurira thimu magatwira uri meciria mao kana uria marakuo ndu cio ni ngukenera Ngai tondu ni watuheire itina iguru ria aria angi no kirona thutha ucio niguo gwacokire mutigaire mweshimwa Michuki ari minister wa ukui agikira mawatho maria moikaine ta Michuki rules na hihi ukirora ukiona maundu maria maumanire ni ta inyo mwambiririe ni ta inyo mwathogothire mwaki wa kurehe wagiriru barabara-ini wiguaga atia ngoro-ini yaku ni njigua ngenete tondu hindi ciothe ungika kaundu ga gucoka gatugire ni urionaga kungitarwa andu aria himaneka kaundu wahota gukorwo ri wa itemi riu kimenyi umwe ndaturaga na Nairobi ino injuhiga nyingi na he mundu rakwirorera akeyuria atiri mutumia uri ari bathi icio tuonaga kihirire acirũgamagĩrĩra atia nduraruta wira wi wiki kuri andu ukiandikite nigetha murutithanie wira no ni uthiaga ikinya ringi kavere tondu ni twageire na walkie-talkie okono na ni riria ndi guku office ndahingurira ni nguthikiriria na njigo uria kurathie na mbere town njigo uria kurathie na mbere Kenyatta njigo uria kurathie na mbere onako ni airport koguo to undu muhuthu ni undu wa kwihinyaniria na kwiima tondu wa kurongoreria mega maria magucoka moke ni undu wa makinya mari ukuoya hihi ni mathina mari kwa atumia macamanagia namo hindi mari biacara-ini arume matacamanagia namo kuri hindi ona tungiakorirwo ringi ndirarihia ngari ukaigua he mundu watua wenda kuriha tondu ni muiritu urarihia riu hindi yo gwakoragwo no nguhura ngengere ngari ya berugame mutheu mena kuria mbere utereba-ini oke na uko nigetha arugamirire ndiho no ni hakinyaga handu ukahota kwirugamirira tondu mwana ni mwana na akidi tukoragwo twehetwo imwe thirikari negeretie gwika maundu matiganite kwa biacara kurehe mawatho ngurani niguo kwagirithia uhoro wa ukui wa muingi na kunyihanyihia mitino ya barabara hihi ni atia kuringana nawe utigarite gwikwo niguo ruhongerero rukinyanire uria rwagirire ni njugaga takorwo mibango iria ikoragwo eho ne ringi kambiririo korwo ni ikoragwo ikinyitwo no ritu no kwagirire no riu uroraga ukona ni gwokirwo ni gwecirio ni guguthondekwo sako ni kwagia na mawatho ma uria sako icio iguthondekwo
no gukaga kinyi tariu ni nguririkana gwituika gutire mundu sako enge register hatari na ngari 30 na tugacoka tukerwo gutire korwo na njahukano no thutha ihinda inini ugakora ngari irari sako na ni ciauma ningi ni ciaciara sako engi riu tugakorwo twina miahu mingi tugacoka ni kwagire na njira ya kurora atiriri arugamireria aya ri makuite undu uyu na njira ihana atia tondu ungikorwo wendu thogora wa kuguru wendu ngari service agirwo ku no ni watuika chairman wa sako yo kumitwarithia atia gukiaga na njira ya kurora ni aya turanengera certificate ici gukiaga na njira ya ene oenewe biashara kugia na njira ya gwitagwo makerwo turenda ene ngari twarie gugacoka athii makarega gukuo ndu no rito na magakorwo o makoragwo metereire tu o uria mageko ithuĩ muthia ngĩũka twĩre nĩ numirwo ũrĩa mũrumire tutiendaga kũmenya kũrĩa arĩ mũruta mũthii ũcio no kumanagia na ndagĩka ĩyo ndarĩ wĩra na ingĩaga kuoya ikinya agũthiaga arĩ ũmwe no magũthiĩ marĩ atano na we nawe gũthiĩ na mbere na kũrumana koguo no nginya niĩ uthukie wira ndingĩgwĩtĩkĩria kwa ihinda nĩ ũkoretwo ũkĩũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi na hihi nĩkĩ gĩgũcocagira gũkorwo kĩenda gwĩka ũguo na ndũhotete gũtwarania hihi wĩiguaga atĩa ngoro-inĩ yaku nĩ njiguaga ngĩhinyĩrĩrĩka tondu ndambire ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge constituency ya Gacoka mwaka wa 2007 kũu nĩkuo mũciĩ na hindi ĩrĩa ndathire kuo ndakorire kũndũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ ingĩendire kũgĩa na platform ya gũtungata to niĩ njĩtĩkĩtie ndungata ingĩcemania na arĩa maratungatwo no magĩe na ũgarũrũku mũnene hamwe na niĩ nĩ nderutĩire hĩndĩ ĩyo na nĩ njĩtĩkĩtie ona hĩndĩ ĩyo gĩtĩ gĩakwa nĩ gũthiĩ gĩathire kĩrĩ moko no ndiatiganire na gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ndekaga ona ũmũthĩ ũyũ no ngoragwo ngwatanĩro na atumia mwena ũcio o ta ũrĩa rĩu wĩra ũyũ ndĩraũruta gũkũ ona kũu mũciĩ rĩngĩ noguo njĩkaga ti tondũ makĩria nĩ ndĩrenda mbeca ti tondũ ndirĩ na wĩra wa kũruta no nĩgetha ngorwo tu ndĩkĩonereria kũrĩ arĩa mandigicĩirie mone ona mũndũ ta niĩ marahota gũkinyĩra no ahote gũkinyũkia na akorwo arĩ na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa mũtũrĩre gũkũ Nairobi nakuo ngoka ngaikara okorwo nĩ ta rĩu biacara teno nĩ ngoretwo ngĩona tũtarĩ na ũrũgamĩrĩri wa kinyi na gũkaga mũgambo na ĩno nĩ biacara ĩmwe ya iria ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ mũno mũno no nĩ ũthiaga ũguo ũgakora handũ ha kũrũnga nĩ gũthũkia thũkagia okorwo nĩ imwana ici nini tondu kwaga mũgambo ugakora gũtirĩ na security no gitĩri wa kũigana ngari nĩ yakwa no nĩ ũrona mũndũ nĩ arenda gũka gũcuhĩrĩra na niĩ ndimũhete wĩra ingĩka atĩa nĩgetha mũndũ weherio ũgathiĩ ũguo ũgakora nĩ kũgĩire na njama ingĩ gũtirĩ mũndũ wa kweheria njama ici barabara mbere gũkũ Nairobi biacara ya ũkui ĩrĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩngĩatũmire ngorwo ngĩenda kũingĩra mbunge nĩgetha ona tũgĩe na mũteteri thĩinĩ wa mbunge kerĩ okorwo nĩ ũrĩa tũikaraga tondũ tarĩu ona ingĩra andũ ũkai tũhate haha matingĩũka no ingĩkorwo ndĩna gĩturwa ta kĩu constituency yakwa ingĩenda ĩkorwo ĩkĩonereria ũrĩa ũtungata wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ tondũ ũtungata wa mũndũ ũtareyenda mũndũ ũtarĩ na ũtoi nĩ ta ũtungata ũrĩa twarĩ naguo wa Jesũ na ũguo nĩguo na ũgakorwo nĩ ũramenya mathĩna ma andũ
na ningenaga ona ndagwa ringi ona ndahinyĩrĩrĩka tondu ningoragwo ndaingĩrana na andu ningoragwo ngimenya mathina maria andu mathiagira na ni maingi. Hihi kuri undu wiriraga maica-inĩ maku ukona kaba itangiekire ũũ kaba kana ingiekire tene? Kuma ndio mundu munini muno nindakirire ngiona hatire bata wa ugeka undu gacoka ukerira. Handu ha kwirira reke undu ucio twike githomo tondu muturire ni karugendo na no urithiana no urihingagwo. Mutino ni gwitikira kugwa na guikaro hau. Ungitwika mundu wa kwiriraga wona nduna kinyanira uri ukwendaga ukambiriria kwirira ndungikageria undu na nikio ndieriraga ndwirira. Ni miaka kihiri kuma mutigaire muthuri waku ahuruka na biacara yaku ndienyenyire ukoraga kungi muthuri angikua biacara yagakora ni ainaina kana muciini wa ainaina. Niki gigutongoragia maica-ini maku? Umiriru uria ndageire naguo ni kumenya ndathire ona mbere na wira ucio tutingiuga ndiainainire ni ainainire. Kwehera kwake hageire na ihoro inene muno makiria ni gukorwo twakoragwo hindi ciothe twi hamwe. Riu gakora ona nitawaga nginya gwiciria nitawaga nginya bata wa maundu mau mangi mothe no kiria kingituma ngorwo no tiganu na ari angi hihi ni gukorwo ndikwambiriria kwimenyithania na biacara iyo hindi watariho ni undu ndurite njikite na ngacoka ngamenya hihi wendi wake ungiari atia na ni hakoragwo hena ruo ruingi no uria mwiko augire wa Ngai nduri mugaruri no ni atigite ni atuhete kanya kau ga gukorwo tukimenya uria biacara iyo yagirwo ni gukorwo turi thiini wayo. Ndera tuko tugitirihana ngwendorore kamera eno nijui hena mutumia hena muiretu mundu rageria undu wake ukona toraringa ihiga kana ungi uri na kioneki yake no ndari ahota gukirutithia wira umwire ciugo igire kana ithatu ingi mwaka na imuteithie muturire-ini. Ngenda kumwira undu umwe ati wa mbere weherie guoya, wa keri witikie, wa gatatu ugie na wetereri na wakana ugie discipline. Nguku ingirekagia itumbi ukaria ndukagia gacui no ungigia na wetereri nguku iyo erekie matumbi ugie na maukomereria onokorwo kuria rimwe njui icio ingigaturika nukagia na ihinda ria kuria meri muthenya uguo ngiendire o uguo noguo na biacara ikoragwo iana gutire biacara yambagiriria na iguru no nginya ugie na ihinda ria kuhanda ihinda ria guitiriria mai kurimira na nigetha ukagia na undu wa kugetha. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa mahinda maku na ni undu wa itemi riria ukoretwo ukinyita makiria ruhonge-ini rwa ukui niguo kwagirithia miturire ya Kenya. Ngatho cia mwanya. Mwireri wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira mathaga maitu muthenya wa umuthi na wakiiguira wenda nguku yaku irekio muthi no ri itumbiru na no weterire gacui rucio gutire hindi ugakona tuma na Mĩrũ wa Ngare wa Mwangi niwe mwambiriria wa kambuni ya Express Connections bathi iria wona Nairobi cia M agitutariria maingi mamwigie no horo wigie biacara na makiria horo wa ukui wa muingi muciini wa Nairobi. Njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia mwambiriria ungi wa kiumia muthenya ta wa umuthi mahinda ta maya. Ngai njega.